Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ni Mahoya-ini ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki ni twakwenyihiria muno. Turekere mawigie na mawaganu maitu ono turirikane ni tondu ni uri hinya ona ni uri hoti. Ngai ndari thina. As long as we murata wake Jesu Kristo egucerera nginya kaburi-ini ona rio kwite. Kwambĩrĩria muthenya wa Jumatatu kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-ini kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Tuteithie mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Okinya sikaro sitwinyariro nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩkairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkwanyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova. Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoya Ngai yake nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu angĩũka nĩngakorwo hinya na ũcamba na umĩrĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, Murata wa Ngai.
kwĩna nduma nene tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmũthaitha mũhoe na ma mũhumbwo theru na wendani nĩgetha mbara yokĩra mũhotanĩre ciana cianyu ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũiyũrwo nĩ tha na maithori tondũ wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega ona mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩmakũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩgĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gatũrũme ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ Ni Mahoya-ini ma Hwa-ini na Bishop John Githiri. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩgie na mawaganu maitũ ona tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwa-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwa-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Ndindĩtio nĩ Ngai na ngamenyererwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. We watinda atĩa?
kuria watinda. Mwathani arogocwo. Kumenyererwo na kureithio na gutindio ni kiama kia Ngai. Tondu muthi gugituka ri kuri andu magerete maundu-ini, ona gugikia ri kuri andu magerete maundu-ini, no na githe we ndukimenyereirwo ni Mwathani, ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ngai witu arotuiguirira tha, na Ngai witu arotuthambia na atutherie. Ngai witu arotunyita na guoko gwake gwa tha. Tondu andu ri ndugeterere andu makuiguirire tha, ndugeterere ona aria muriaga na munyuaga nao makenio niwe, ona aria makuhuthagira ndugeterere makenio niwe, no iguru nirigukenio niwe. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni muthingu, na twaga kurugama na Ngai uyu ni tukuinainio ni thi, tondu thi ni njugi na maundu mayo. Mwathani arogocwo muno. Na ni njui Ngai ni egututeithia. Gwiciragia uhoro wa mundu gwitwo Suleimani, no uhoro wa ugi no menyo no tauku wake, no uhoro wa utonga uria wothe ari naguo, no gemu ri haho nyite muno ugemu wa mundu gwitwo Suleimani wiritwo ndwakirite nginya nyeki ya githaka. Hei hutire ho ithaka muno ritagwo gitoka, na ndio giathire kugitoka. Gitoka nikia muhaka-ini wa mugunda, mihaka-ini tene yekiragwo itoka, na nikieruraga gikaruta miraini ya blue, orange na red. Ni ruti thaka muno. Aria mangiririkana aria tukiri age imwe tani muderitu winikire angwiciria ni munyinyi gutukira na gitau na njokira baya ni atutu ri no gatwana. Bwana asifiwe sana. No kirikaniro kia Ngai gikaringithania gikoiga ugemu. No iniki tondu ugemu ni mundu gwitwo Suleimani weyetheire. Ugemu wa thahabu na fedha uria agemetie nginya nyumba ya uthamaki, ati ndagemete ta gitoka kiu gia githaka, ta nyeki ya githaka. Mwathani arogocwo. Ngenda kuga atiriri, nyeki ino tondu ni Ngai umikuritie ri, gutire mundu ungi umithakaritie tiga Ngai. Kindu giothe kiumite na kuri Ngai ni kigemu. Mwathani arogocwo. No kindu giothe kiumite na kuri andu ni githiraga. Kindu giothe kiumite na kuri Ngai ni githaka, na gutire kingiringithanio nakio. Ugemu wa Suleimani umenye uria hana na uria tari, no uria ritie na kaina nyimbo njega muno muno nginya cia wendo. Ona rungi ndirainagirwo haha ni Reverend Lecho rwa wendo, na ndiramwira rurute narua. Mwathani arogocwo. Na ugemu ucio wa nyeki ya githaka, tondu nyeki no unyite wega ihakagwo rangi ni Ngai, ikuragio na ikamenyererwo ni Ngai, ati Suleimani one muthaka one noge muria wothe ari naguo ndagemete gukira gitoka. Uguo kindu kiumanite na kuri Ngai gikoragwo kiri original. Mwathani arogocwo. Gikoragwo kiri original. Ni kuri indo ciitagwo copy pasting, na ni njui ni uyu horo wacio. Indo ici tikoragwo ri original. Ti mundu uria woete moko na karamu akandika. Na andu aria mathomagira secretary utene ni mekaga nyamu ciitagwo shorthand. Ni ndicikorereire nie shorthand, ndi kuria ciathire riu. Mundu arakuhe horo no uracora kanyamu uguo no ni ramenya uria karoiga. Bwana asifiwe sana. Shorthand yari njega muno.
ngenda kuga ugemu uria twinaguo na riri uria twinaguo ni wa kigongona kia Ngai na ni ugemu original. Ugemu uria winaguo wohonokio ni original, tigo copy paste. Asa, Bwana asifiwe sana. Ugemu uria ndinaguo nie ni original, ni wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ugemu uria winaguo we ni original, ni wa Ngai, na Ngai ni kuumenyerera. Kiria giciaritwo ni mundu na kiria giciaritwo ni roho. Mwathani arogocwo. Ngai witu akimurathime na mweke wega, na nijo ni mwatinda na thayo na ni mwatinda na gikeno kia Ngai. Ngwendaga tuheo rwimbo rumwe tuingire mahoya-ini nigetha tuingire urutani-ini witu wa muthenya wa umuthi. Tuheo rwimbo tuingire mahoya-ini, o mundu ere Ngai uria guteithio ni roho mutheru, tondu roho wa Ngai angiguteithia ni ukwaria ciugo nditu, ni ukwaria ciugo ngima, ni ukwaria ciugo njugi, ni tondu roho mutheru wa Ngai niwe ututeithagia. O uria guteithio kuhoya uhoe, uria guteithio guthaithana uthaithane. Tuheo rwimbo tuingire mahoya-ini, o we o hari uri, nigetha na ithuĩ tuithie na mbere na kiugo kia Ngai kiria Ngai witu atuhaririirie muthenya wa umuthi. Tuheo rwimbo tuingire mahoya-ini. Mwathani wakwa
nitwagutia we Ngai muthamaki wa thamaki, we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ wa ũthingu na ũnene waku, ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtũthurĩte na ũgatwamũra. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwĩhokeire ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwa-ini. Nĩ thengiũ muthamaki nĩ tondũ we nĩwe ũtwĩhokeire kĩgomano gĩkĩ mathaa-inĩ maya, ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ. Ũtũgomithanĩtie nĩ tondũ wa ũhoti na ũnene waku, ũtũgomithanĩtie nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku, ũgatũgomithania nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũtwĩciragia meciria ma thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Aya nĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa magomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ. Angĩ tũgomanĩte nao mena ruo ngoro nĩ tondũ maũndũ matithiĩte ũrĩa megwĩcirĩtie, ona angĩ makagererio mathĩna-inĩ na angĩ makagererio maruo-inĩ. No we wohoranaga ruo no ninanaga ruo, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tondũ arĩa tũnyitanĩire nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa magereirio ruo-inĩ rwa biacara ciao, arĩa magereirio ruo-inĩ rwa mĩciĩ yao, arĩa magereire ruo-inĩ rwa gũtigwo nĩ andũ ao, nĩ ũkũmehereria ruo rũrũ Jesu kĩgongona gĩtheru. We ũthamakaga ngoro-inĩ cia andũ aku nĩ tondũ nĩ ũmendete, waragia meciria-inĩ ma andũ aku nĩ tondũ nĩ magwĩciragia. Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ ta gĩaku. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩhokera wĩra ũyũ, nĩ tondũ nĩ ũkwĩrirĩrio nĩ aingĩ, mathaa maya nĩ mekwĩrirĩrio nĩ aingĩ na nĩ mekũnyoterwo nĩ aingĩ, no nĩ ũkanjĩhokera. Ũguo nĩ ndagũtĩĩa na ndakũinamĩrĩra mũno, ndakwĩnyihĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa kwĩhokera athuri aya mathaa maya, ona atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ũkamehokera gũkorwo marĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwa-ini. Nĩ kũmathura ũmathurĩte na ũkamamũra, nĩ kũmatheria ũmatheretie na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, ũkamehokera kĩgongona. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ muthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa ũkoretwo ũgĩtũruta kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwe ũkoretwo ũkĩaria, nĩwe ũkoretwo ũkĩrutana, nĩwe ũkoretwo ũkĩarĩria meciria maitũ na ngoro citũ. Nĩ tũmakĩtio na tũkagegio nĩwe, tondũ nĩ ũtuonete ngoro thĩinĩ na meciria maitũ thĩinĩ, na ũkamenya kũrĩa tũgwĩrĩire, nĩgetha kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩama kĩhinge, ũgatũkĩria na ũgatũnyita guoko, nĩ tondũ ndũtũtiganĩirie Mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ mwagĩrĩru Ngai kĩgongona kĩama. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, o kũrĩa marĩ, makinyĩrĩrwo nĩ wega na ũtugi waku, makinyĩrĩrwo nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩiyũrĩte tha na ũtugi, makinyĩrĩrwo nĩ kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrohorana mahinda ma marigĩrĩrio, kiugo gĩaku kĩrĩa kĩrĩ na hinya na kĩrĩ na thayũ na kĩrĩ na riri, kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtongoragia andũ arĩa makwendete na andũ arĩa wendete. Jesu ũrotĩo na ũrokumio. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũkoretwo na ithuĩ kiumia gĩkĩ, kuma hwa-inĩ na rũcinĩ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ, nĩ ũkoretwo ũgĩtũmenyerera na ũgakorwo ũgĩtũthomithia, na tũgakorwo tũgĩkũigua na tũgĩgwathĩkĩra na tũgĩgũtaũkwo. Ũtũmenyereire na ũgatwĩhokera maũndũ manene, ũguo Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. Mũthamaki wa thamaki, nĩ kũrĩ magomanaga nĩgetha maigue ũrĩa tũkuga, nĩ kũrĩ magomanaga nĩgetha matuĩrie, nĩ kũrĩ magomanaga na itũmi itiganĩte, no ithuĩ tũgomanĩte nĩgetha twambararie rĩtwa rĩaku, tũgomanĩte nĩgetha tũnenehie rĩtwa rĩaku, ti twarie maruo na mathĩna maitũ,
ta twarie thina wa mutharaba no ria ubatie ni gukuo no ria ubatie ni kumenyererwo ni tondu guthinika gwaku ni kuiganu urathinikire muhuro wa riwa ni tondu wakwa urathinikire muhuro wa riwa ni tondu wa thuri aya na atumia na anake na iretu ona ciana nyinyi ngagutia na ngagukumia mwathani ruo rwakwa ni urui mathina makwa na morito makwa ni umoi no witikio wakwa Ngai niguo tumaga ukiririe giti giaku ritwa riaku rirotugira ndumakagio ni andu kurarira kana kwaga gia kuria na gia kunyua ndumakagio ni mathina mandu ndumakagio ni maruo mandu umakagio ni andu aria metikitie na aria marugamite wega kiugo-ini giaku riria mahutio na moroto ni thengio Jesu kigongona githeru na nikio ndwa makirio ni muigwa wa Paulo ni tondu wa mwirire wega waku ni umuiganite we Ngai utamakagio ni meigua itu utamakagio ni maruo maitu utamakagio ni mathina maitu no wega waku ni ujiganite ritwa ria Ngai witu rirotugira muno ritwa ria Ngai witu rironeneha ndahitha ndungata ici cia thuri na atumia na anake na iretu ndamahitha moko-ini maku Ngai wakwa mwathani wakwa thamaka no torania waku wonekane ndambararia moko makwa ta ndungata na ngomba ya wira waku ngiaria kirathimo iguru ria andu aya meke wega no torane hamwe nao na ni wega ine no tugine wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen.
Hallelujah. Ngwihoka o thakame nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Monica Kuria, na nĩ rwĩmbo rũthiĩte wega to rwĩna Ngai mũnene na twarũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona mũrũ-ini twamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ Ngai ũheanaga ũguũrio na ndũngĩrũa na ũguũrio wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai akũrathime Pastor Monica. Ndĩ thĩinĩ wa Nahum 3 kwambĩrĩria 11. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa verse 11 Nahum. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na tondũ wa tha cia ũrĩa ũrĩ hinya, Ngai arotũiguĩrĩra tha na atwĩke maũndũ mega. Ta reke tũigue kiugo kĩa Ngai. We nawe nĩ kũrĩo ũgakorwo ũrĩtwo na wĩhithe. Bwana asifiwe sana. We nawe nĩ gũkorwo ũgakorwo ũrĩtwo na wĩhithe. Ningĩ ũcarie mwĩgitio nĩ ũndũ wa thũ ciaku. We nawe nĩ gũkorwo ũgakorwo ũrĩtwo na wĩhithe. Ningĩ ũcarie mwĩgitio nĩ tondũ wa thũ ciaku. Bwana asifiwe sana. Thũ ciaku nĩ irĩkũ ũtungata-inĩ ũyũ? Thũ ciaku nĩ irĩkũ biacara-inĩ yaku? Thũ ciaku nĩ irĩkũ wĩra-inĩ waku? Thũ ciaku nĩ irĩkũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai? Thũ ciaku nĩ irĩkũ harĩ ciana ciaku, na harĩ mũthuri waku, na harĩ mũtumia waku? Thũ ciaku nĩ irĩkũ? Mwathani arogocwo. Kiugo kũrĩo kĩrokĩra haha. Kũrĩo mũndũ arĩagwo nĩ kĩndũ kĩrũrũ. Nĩ njohi ya mũtu, njohi ya mũthondekano, na njohi cia mawaganu ma mĩthemba yothe. Rĩu thikũ ici nĩ kemiko itukanagio, na nĩ kemiko ciĩna mbeca mũno. Andũ arĩa mendagia njohi matongete mũno tonga wa mabebe. Na gatagatĩ-inĩ ko rĩu wĩ rebo ya igũrũ mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ndũngĩthiĩ makinya matatũ ũtonete gatuka ka wine and spirit. Na nĩ ũgwati tondũ nĩ ũrĩu bũrũri ũrekereirio. Bũrũri witũ wĩ moko-inĩ ma arebi. Bũrũri witũ wĩ moko-inĩ ma athuri manyuĩte makarĩo. Na nĩkĩo njohi ĩingĩhĩte ũguo nginya makanitha-inĩ. Nĩkĩo njohi ĩingĩhĩte ũguo nginya matũũra-inĩ na mĩciĩ-inĩ. Tondũ twĩ era-inĩ ya njohi. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha nĩ tondũ bũrũri witũ nĩ mũrĩu. Thĩ ĩrĩa tũrĩ nĩ ndĩu. Bwana asifiwe sana. Na thĩ ĩno yona Jesu Kristo nĩ ambwo mũtharaba igũrũ, oiga nĩ anyotie, yamũheire thiki, ĩgĩthecithio thibanji, na nĩko getagwo kamũrangi, agĩconithio na agĩkundio. Tondũ thĩ yendaga gũtigĩrĩra nĩ yahe Jesu kĩndũ kĩrũrũ.
Ngai witũ arotũteithia, no nĩ ũndũ wĩhithĩte ũrĩu-inĩ. Gũtirĩ kũndũ kwĩna irabu thaka. Thika Road, Mombasa Road, Ngong Road, Kiambu Road, ingĩ ithondekagwo ũkarora gũguo ũkarigwo nĩ atĩa. Na design, na interior design thaka mũno. Twatigia o kũhingũra irabu, ona nĩ hingũre. Mĩciĩ mĩingĩ ĩno mĩnene yakagwo, nĩ yakagwo bar, karumu ka bar na gakĩbangwo wega. Bwana asifiwe sana. Hakũiga wines and spirit. Thĩ nĩ ndĩu, andũ arĩa marĩ kuo nĩ arĩu, arĩa maratwatha nĩ arĩu, andũ othe nĩ arĩu, andũ a Ngai. Kanitha nĩ ndĩu, andũ othe nginya kanitha nĩ arĩu. Githĩ ndirakwĩrire mũthenya ũngĩ, mũtungatĩri ũmwe watwarĩirwo tithe no mũtungatĩri agĩta mũratawe. Murata wa mũndũ nĩ mũruna wa mũndũ, ũguo agĩgĩta mũrunawe, agĩta mũndũ wake wa hakuhĩ, akĩmwĩra he kĩrimũ kĩhaha kĩrehire gĩcunjĩ gĩa 10, ũka nĩgetha tũnyue njohi. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩ ĩiyũrĩte ũrĩu. Andũ a Ngai, Ngai ndakenagio nĩ mĩrebi. Ngai ndakenagio nĩ arĩa mokagĩra rũciinĩ tene mathiĩ makahang'ĩre njohi mamenyue o nginya rĩrĩa marĩrũndwo nĩyo. Nĩguo Isaia 5:11 ĩroiga, na nĩ tũthomete na ndigũcokera hau. Bwana asifiwe sana. Irabu itihiũhaga kuorotwo mũno ta ũrĩa kanitha ciorotagwo. Kanitha ingĩ ara raini nĩ kwĩragwo kai ici nacio nĩ ciakĩingĩhire, nĩ ciahũrire biacara kanitha. O mũndũ arokĩra honoka akahingũra kanitha. No taguo mũndũ arokĩra oya kanuni ka ngiriga akahingũra kĩrabu. Icio itiaragĩrio. Bwana asifiwe sana. Na kanitha citũ cia kĩroho nĩcio cionekaga ciĩ biacara-inĩ, cia ndini cionekaga ciĩ mĩgũnda yagĩrĩire gũkorwo ĩgetia mbeca cia ũkũria wa makanitha, no citũ tũtigetie. Kwanja kũnjĩtagia na hinya Theophilus. Bwana asifiwe sana. Ici kanitha kaĩ ĩno akĩrĩ biacara, tũtionaga ya irabu. Ya irabu tũtirona to tũrĩ arĩu. Mwathani arogocwo. Ya irabu tũtirona, no ya makanitha nĩ tuonaga, tondũ nĩ tũrĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano, na njohi ĩno ya mũthondekano nĩyo ĩratũtigithũkania na wendi wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ũrĩu ũyũ ũingĩhĩte nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Waini ĩno ĩingĩhĩte nginya kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ũrĩu ũyũ ũingĩhĩte nginya makanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. No menye njohi ndĩrĩ thoni, nĩ ũkũnjĩra nũ wanyuire. Ciana ciake imwe ikĩrumwo na ingĩ ikĩrathimwo nĩ tondũ nĩ mona njaga ya ithe. Kĩrumi gĩgũkĩaga atĩa thĩ, tondũ njohi twanyua twarĩo tũtirĩ thoni. Ndũngĩigua thoni wĩ mũthuri wa mĩaka 90 kũguũria mwarĩguo nguo wa mĩaka 20, tondũ nĩ mbeca. Onake hau nĩ ũndũ wa mbeca. Kĩrumi gĩkarekererio thĩ. Mwathani arogocwo. Tareke ngwĩre, wanekora ũthiĩte out wĩ mũtumia, ũgakora nĩ ũnyuire warĩo, ũgathiĩ ũgakomania na mũndũrũme ũtoĩ na mũndũ ũtarĩ weciria no mũkorwo nake. Tondũ njohi ĩrakuonia andũ othe mena magego ma white, njohi ĩrakuonia andũ othe mena hips,
ni athaka njohi rakuonia nginyo naria mehakite ndoro ikahakika uthio ni riũa. Bwana asifiwe sana. Ugekora mahitia-ini utangienda. Ugicoka gukira rucini ukarigo no uyu mwathani riu ndirarutanire kuna cucu na cucu uyu ri ira ri uronaga ekairetu muoyo ni riu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga meciria ma arũme na ma atumia rĩrĩa marenda kwagana nĩ njohi na nyama. Ngwĩciria nĩkĩo nyama ciarwarire, nĩ gũikio kũndũ itagĩrĩire. Mwathani arogocwo. We nawe nĩ kũrĩo ugakorwo ũrĩtwo. Nĩ maũndũ maigana atĩa mathũkĩte nĩ tondũ wa ũrĩu. Nĩ athuri aigana mendetie mĩgũnda yao ĩgathirĩra ũrĩu-inĩ. Nĩ aigana matunyĩtwo mĩgũnda yao irabu-inĩ, ciana ciao irakoma nja, mũgũnda wathirĩire kĩrabu. Hau ha Wanjikũ Kanyanya, nona Wanjikũ ũcio Kanyanya kaiga njo kau kaigĩte kambĩ yanyu, niho mũgũnda wa thoguo thirĩire, niho gĩthomo gĩaku kĩũrĩire nĩ tondũ wa ũrĩu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia thĩno tondũ nĩ njohe nĩ ũrĩu, tũtikarĩo tayo, tũikare twĩiguĩte, tũikare twĩtaũkĩtwo na twĩmenyekete na twĩmenyete. Bwana asifiwe sana. Na ndĩrĩ thoni, ũrĩu ndũrĩ thoni. Nĩ njũĩ we ndũnyuaga wĩ mũhonoku, no wanagerera handũ ĩranyuo. Ona kũu gwaku rĩ, waini ĩyo wĩ hau kĩrĩa rĩ, ithe ti ageni, no ngekĩre yaku. We ti yaku. We ũkĩrĩ mũhonoku, ũkĩrĩ mũtumia wa kĩrĩa Theophilus women na athuri a kanitha. Amen. Bwana asifiwe sana. Thĩ nĩrĩtwo, andũ nĩ marĩtwo nĩ njohi, andũ othe nĩ arĩu. Njohi ĩno yumĩte kũrĩ athuri, kũrĩ atumia, kũrĩ anake, kũrĩ airĩtu, ona kũrĩ ciana nyinyi. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Roho wa Ngai ona tũkĩmwĩriragĩria nĩ ekwaga ha kwĩnyitĩrĩra thĩ nĩ tondũ wa ũrĩu ũrĩa ũrĩ kuo. Ũngĩthiĩ gwetha nyũmba kũndũ kũingĩ ũige kanitha, nĩ wĩragwo na gũkũ tũtiendaga kanitha, gũkũ ithuĩ tũtiendaga kanitha, ithuĩ tũtiendaga kanitha. No athiĩ ũigua ũrenda kũiga wine and spirit, sawa sawa. Na mwene agatheka, mwene ploti agatheka, tondũ no amenya wĩ wa kĩrabu gĩake. No kanitha ũingatagwo we. Ndũĩ inyuĩ no mũkorwo mũtiũĩ tondũ mũtigiethaga horo cia makanitha. Atungatĩri arĩa me haha nĩ moĩ, arĩa manathiĩ gwetha horo cia kanitha. Nĩ wĩragwo nĩkĩ mũrenda kũiga? Mwene aroigire okorwo nĩ kanitha rĩ, tiganai nayo. Kanitha nĩ gũte. No ũngĩmera tũrenda gũthondeka kĩrabu kĩhana ũũ, gĩikũrũkĩte ũguo gĩkambata na matawa mairũ ma caitani, wĩragwo karibu sana tondũ thĩ nĩ ndĩu. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũtigithũkania na ũrĩu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno. Nĩ maũndũ mana mũgendi wa gatano matatũ maritũ mũno, na nĩ ũrama understand. Tumĩte ũhoro-inĩ wa kĩgongona kĩa ũiti wa thakame, tũgoka kĩgongona-inĩ kĩu kĩa ũragani, tũgoka kĩgongona-inĩ kĩa ũmaraya, nakĩo tũkaingĩra hanini, tondũ kĩgongona kĩa ũmaraya tũingĩrĩte hanini, tũtirĩ tũrakinywo na one way, rĩu twĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũrĩu. Bwana asifiwe sana. Njohi ĩno ĩkwanyu mũciĩ ĩthũkĩtie maũndũ ma your brothers, your sisters, tondũ nĩ ũrĩu ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ na bũrũri-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ roho ũrabatara onaguo wandĩke harĩa listi-inĩ ĩrĩa tũrandĩkaga nĩ waririkana, na wandĩke your brother na wĩyandĩke. Bwana asifiwe sana. Ngai atũtigithũkanie na kĩgongona gĩkĩ. Njohi nĩ ya kĩhumo gĩaku onayo. Maitũguo nĩwe wahagĩraga mĩratina, thoguo nĩwe wahagĩraga mĩratina, na makĩnyua hau nja na thuri-rĩ, manyua marĩo nĩ metotoraga na manyuaga na rũhĩa, no thamaki wa rũhĩa wĩ hinya mũno, ariũ na ithe witũ. Mamĩitaga thĩ makoiga gũkũ ndoiga gũkũ nĩ kwamba rĩ ya Githiri, njohi ndĩkanathire tene na tene. Ĩragĩthira niĩ ndĩngĩa, niĩ ndĩngĩa, niĩ ndĩ mũthĩni. Ngai, niĩ ndĩ mũthĩni. Na no menya thuri acio tene metaga atumia ao marĩtwa mao ma kĩbandĩ gatagatĩ. Amamu anyu metagwo marĩtwa mao ma kĩbandĩ gatagatĩ. Rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ nĩ kuga rĩtwa rĩa Gĩkũyũ. Wangarĩ, rehe thubu ũcio wĩna hau athuri aya manyue gũkũ mokire nĩ gwa gĩtonga, gũkũ ti kwa ngĩa, na gũkũ ndoiga njohi ndĩkanathire tene na tene, na nĩ ũthamaki wa rũhĩa ũraitwo thĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩgakĩgia generation yanyu, tondũ nĩ yaitirwo thĩ tĩri-inĩ. Haleluya. We mũmbi, ndũrehere athuri aya thubu manyue, na niĩ ndarĩmĩte tene. Ithuĩ na ndĩrona nyau ici cigũkũ cia grade nĩ ciakwa. No mũtongu ta niĩ. Ngai, na gũkũ njohi ndĩkanathire. Na nĩ mũgambo o ta ũrĩa waririo nĩ Iburahĩmu. No gĩkinyĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Isaka. Ũraita njohi thĩ thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ waku, compound-inĩ yaku, kũrĩa ciana ciaku igũtũhatũhĩra, kũrĩa anake aku megũciarĩra, kũrĩa airĩtu aku megũciarĩra, ũguo magĩciara marakora roho ũcio wa njohi ũmetereire. Rĩu maranyua ya cuba makaremwo nĩ kũnyua magetheca, nĩgetha marĩo wega. Wakĩhandire ũrĩu, githĩ ndĩrona nĩ kĩgongona kĩritũ o ta kĩrĩa tũkoretwo tũgĩthoma ũhoro wakĩo. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ kĩgongona gĩtanangĩte, gũtirĩ kĩgongona na kagongona, ariũ na ithe witũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ona ũmũthĩ ũyũ ĩkĩnyuo, ta rĩu kũu kwanyu mũcinga, ĩtagwo mũcinga, nderirwo nĩ Godchild ĩtagwo mũcinga mena Josephine wa Njoya, na ndiĩ mamenya irĩkũ, ĩtagwo mũcinga. Ĩgũthagwo na haha ĩgekwo pa, kaguthwo rĩngĩ, ĩkaguthwo rĩngĩ, gacoke gekĩrwo gakunĩko nĩ aruti a magongona moru, akuta gacoke gaitwo thĩ. Ũkĩoya nĩ hĩu, nĩ magongona, na tũtangĩruta thĩinĩ wa magongona maya megũtũra mohete nginya generation itũ. Bwana asifiwe sana. Wenda gũthondeka ndũrĩ wona anko yaku agĩita gacohi kanini hau thĩ, na no menya moigaga atĩa, maitagĩra arĩa makuire. Ũguo megwatanĩro na ngomi icio. Ngai arotũruta
ihuma-inĩ ici citũ to ti njega, ũira wa ma nĩ atĩ ti njega. Bwana asifiwe sana. Uri ũyũ wakineneha mũno na ũgatherema mũno. Bwana asifiwe sana. Kuna cia ndio nĩ kũigua iguire. Niĩ ndĩ mwega nĩ njĩraga andũ ndaiguĩrĩire kũ. To rĩngĩ no igue ũkĩhĩtũka, no igue, you see, mwathani arogocwo, nĩ wega kumbũra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana, tondũ nĩ igongona nditũ mũno na nĩ itũrĩte na igatũnina. Njohi ĩno nĩ ĩtũmĩte atumia mage thayũ. Njohi ĩno nĩ ĩtũmĩte ciana ciage gĩthomo. Njohi ĩno nĩ ĩtũmĩte ariũ na arĩ ithe witũ na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite wega, mĩciĩ mĩingĩ ĩharagane. Nĩ atumia igana moimĩte kwao makoiga nĩ ndĩroimire gwakwa nĩ mũthuri wakwa kũnyua. Ndarĩ ũndũ ũngĩeciragia. Ngai witũ arotũkũra na Ngai witũ arotũhonokia, na tondũ twĩ mahoya-inĩ ona kĩgongona gĩkĩ kĩandĩke, nĩ tũbatiĩ nĩ kũherania ũrĩu ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩta na kesa gũkaga baithikiri 2 na bodaboda 1. Ngari ici ingĩ ciothe ciĩ kũrĩa kwa mĩcinga. Ngari Friday itithiaga kanitha, we citionekaga. We nawe nĩ kũrĩo ũgakorwo ũrĩtwo na wĩhithe. Ningĩ ũcarie mwĩgitio nĩ ũndũ wa thũ ciaku. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ndĩrenda tuoe thũ citũ arĩ maũndũ maya tũraria ũhoro wamo. Reke tuoe thũ citũ arĩ roho wa ũmaraya. Reke tuoe thũ citũ arĩ roho wa ũiti wa thakame. Reke tuoe thũ itũ arĩ roho ũyũ wa ũrĩu na arĩ roho ũyũ wa ũhoi wa mĩhianano na arĩ roho ũyũ wa ũiti wa thakame na maũndũ mothe. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thũ citũ nene nĩ maũndũ maya na nĩ matũmĩte nginya kiugo kĩa Ngai kĩhotome ũtũũro-inĩ witũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Tamba ũtige kuorota thũ mũndũ, tamba worote thũ roho. Roho mũũru, roho wa kĩhumo gĩaku. Tondũ tũigua tũteng'eraga kũrĩ atata witũ arĩa arogi, tũigua tũteng'eraga kũrĩ andũ arĩa maratũbutithirie wĩra. Tamba ũtige gũteng'era kũrĩ acio. Nĩ twarĩtie ũhoro wa thũ na njĩra na maũndũ maingĩ mũno. No tareke twarie ũhoro wa thũ, indo iria irĩ thũ na ithuĩ, maroho marĩa marĩ thũ na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Woe roho wa ũragani ũtue thũ, tondũ nĩ ũragĩte thoguo, ũkoraga mũrũ wa nyũkwa, ũkoraga mwarĩ wa nyũkwa, no ũkoraga andũ arĩa angĩ. Woe roho wa ũiti wa thakame, woe roho wa ũmaraya, wone ũrĩa ũninĩte mũciĩ wa mũrũ wa nyũkwa. Woe roho ũyũ wa ũrĩu, ũtue thũ, wone ĩno nĩyo thũ yakwa ĩrĩa nene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wone roho ũyũ wa ũrĩu, ĩno nĩyo thũ yakwa ĩrĩa nene, na nĩyo thũ ĩrĩa mbatiĩ kuorota na njĩra nditũ mũno. Nĩ thũ njohi. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Gũtirĩ wĩra na biacara igũrũ ta biacara ya njohi. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ũrĩu wĩkira mahali. Thũ citũ itũrigicĩirie ũguo. Na ndakwĩra wambe ũtige kuoya thũ ĩyo yaku mũndũ,
wambe woethu cia magongona maya cia maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũgũtaũkwo. Thũ yaku nene ya kĩhiko gĩaku nĩkĩ? Githĩ ti ũmaraya? Thũ yaku nene ya kĩhiko gĩaku nĩkĩ? Githĩ ti ũrĩu? Thũ yaku nene ya ũtũũro waku nĩkĩ? Githĩ ti ũiti wa thakame? Ngai arotũiguĩrĩra tha. Thũ yaku nene ya ũtũũro waku nĩkĩ? Si unaijua atĩ niĩ mũtumia wakwa we ndanyuaga mũno nĩ kũng'ũrithagia ng'ũrithagio hanini agakoma. Ona ndaririkanaga kũrugĩra ciana tondũ nĩ ang'ũrithirie. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ tondũ kwĩna igongona iria ituohete na iria tũtarahota kwĩgarũra nĩ tondũ wacio. No nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ na nĩ ngũtĩĩa Ngai ũrĩa ũthamakaga thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ tondũ mĩhĩnjo ĩno yothe nĩ ekũmĩtuanga. Nĩ egũtũtuangĩra mĩhĩnjo ĩno yothe tondũ nĩ mĩritũ. Gũtirĩ mũhĩnjo ũtarĩ na ũritũ waguo haha, na gũtirĩ mũhĩnjo ũtaroraga, gũtirĩ mũhĩnjo ũtarerekeria mũndũ kaburi-inĩ. Nĩ andũ aigana aciari ao manahingĩrĩria maria makanyua maria magakua. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manehererwo nĩ brothers ciao nĩ tondũ wa kũnyua hĩndĩ ya mbura makahingĩrĩria maria magathereria ũhoro ũcio ũgathira. Ngai toro tũteithie mũno. Nĩ aigana manakua nĩ tondũ wa kũgũthwo nĩ ngari barabara marĩa rĩu. Ngari ĩkagũtha hitenani ĩgathiĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manandĩkwo mawĩra aciari ao moyaga mũcara wao magathiĩ gũtiga hau ha Wanjikũ Kanyanya hau arutagĩrwo mĩcuba ĩrĩ hau o mũthenya handũ ha mbeca inũkie kwĩmũka arainũkia kwĩmũka wa kĩrabu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga harĩa twaikaraga harĩa Zimmerman harĩa twambĩrĩirie kanitha, he mũthuri ũmwe wanyuaga mũno na twaikaraga nake neighbor, na rĩrĩa anyuaga ũguo nĩ ndirikanaga ndateithagia mũciĩ wake. Ndagũraga ona kamũtu ona tũthũkũma ndagũraga, na gũciara ndaceragĩrwo tondũ arĩ na ciana 5. No nĩ ndaroraga mũtwe ngari ũyũ tahotaga kũgũra mũtu rĩ, mũtu na kaĩ mũtu ũyũ nĩ wake, kaĩ maya matũ nĩ make, kaĩ maya magũrũ nĩ make. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndĩrona Hana Macharia akiuga very true, I recently lost a cousin, was hit by a car when drunk. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmenye gwĩ kũndũ kwarathĩirwo njohi ĩno ndĩkanathame, na mĩgambo ĩyo no nginya yunĩkange thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ gũthama ĩthiĩ kusimu. Thakame ĩrĩa twaragia ũhoro wayo nĩ thambagia na ĩgatheria. Mwathani arogocwo. Mũthenya ũmwe nĩ athire akĩoya rũni rwarĩ rũnene mũno kwa wĩra-inĩ tondũ andĩkĩtwo nĩ parastatal imwe cia iria nene thĩinĩ wa Kenya. Akuaga mũnene fulani. Agĩthiĩ akĩoya rũni rwa 480. Akĩmenya ici mbeca ndikũingĩra nacio kũrĩa mũciĩ. Ploti itũ nĩ gwakoretwo kwandĩkwo Watchman. Na hĩndĩ ĩyo ndarokaga wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ, ũguo ndarĩ na ngari ya kambuni. Okĩte na matatũ. Akĩmenya rĩu ici mbeca tondũ mũrĩu ona ndaingĩra nacio kũrĩa nĩ ikũiywo. Akĩmenya ici ngũcioha wega nengere Watchman. Ndĩmũtigĩre hau ndĩmwĩre ndorera hii mzigo nikiamka kesho asubuhi unipatie, nitaamka mapema nitakulipa.
na agĩtigĩra Watchman hakuhĩ 475 Ngai witũ nĩ arĩ tha. No ngũkwĩra atĩrĩrĩ, Watchman akĩmenya niĩ nĩ nguohora mũrigo ũyũ, na Watchman Kenya ũmenye nĩ marĩhagwo wega, nĩ marĩhagwo kuma rĩngĩ 5,000 to no mbeca njega. Rĩu ũgĩka atĩ akĩohora akĩrora akĩona kanoti ka mbere, na nĩ rĩrĩa ngiri itacenjetie ciakoragwo imatĩte kũmata. Akĩrora akĩona akĩohora agĩkora nĩ mbeca. We wĩ Watchman rĩ, ona okorwo nĩ wĩrĩtwo ndũkanaiye na wĩ Watchman rĩ, na ndũmenyanĩte na Ngai rĩ, githĩ to gũgĩthiĩ. Atigire wĩra hau, na atigire nginya uniform na rungu hau na ngũbia citigire cigĩrĩra hau. Kwĩ mũndũ ecirĩtie gwĩtia Watchman kĩbandĩ? Ti tũkambuni tũtũ. Mũthuri agĩgĩũkĩra thaa 10:30 agĩthiĩ gũthamara rĩ, etane rĩ, gũtirĩ Watchman. Watchman athire na ndarĩ ona kona ũmũthĩ. Tutigũkĩgathĩrĩria ũici, no rĩu ta njĩra atĩrĩ we ũkũhithaga mbeca kwĩ Watchman nĩkĩ, ũraga kwĩhoka mũkaguo nĩkĩ? Ũguo nĩguo gwathire. Arĩhire rũni atahũthĩrire. Okire hau kũgũthagũtha mũrango. Ngĩmũria nĩkĩ mũthee? Nĩ wanyonera Watchman? Ngĩmũria ũrĩkũ? Kũrandĩkanire? He Watchman ũrĩa ũrarĩ haha ira. Nĩkĩ eka? Rĩu nĩguo akĩnjĩtire akĩnjĩra kaĩ ngũhe ũhoro ta mũthuri. Tondũ rĩu ndianĩrĩra ici, ngĩgĩthikĩrĩria. Ngĩmwĩra niĩ ndetha andũ arĩa kĩĩgu thĩinĩ wa thĩ ndona nĩwe. Mũtumia angĩraire athiĩ akagũrĩre ciana nyama. Ona ti kũiya indo akĩrĩ ciao. Mwathani arogocwo. Kuma hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio ndarecoka kĩrabu. Kĩnjĩra niĩ ndatua matua ma kũhonoka. Na nginya no mũthuri nĩ ahunjagia kiugo kĩa Ngai. No twaragia. Ndĩmũragia nĩ wanyonera Watchman? Watchman mwega no Jesu. Mũrĩithi mwega nĩ Jesu Kristo. Ndekunyire na rĩakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndirakũhe ũndũ njiguĩte na ũndũ nyonete, na ũndũ ũkoretwo ũgĩkĩka ndĩho. Ngwĩraga ndiendaga gwetherera maũndũ make, ndĩragetherera make. Bwana asifiwe sana. Thĩ nĩĩrĩtwo nĩ maũndũ mayo. Andũ othe nĩ ta mahanĩte ta marĩa rĩu. Ũrĩu nĩ ũingĩhĩte nginya makanitha-inĩ. Ũkaingĩha nginya mĩciĩ-inĩ. Kwanyu mũtingĩtũngana mũrĩe caba mwage kanyamũ ga gũikũrũkia. Amen. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũhonokia ariũ na arĩ ithe witũ. Ona kĩo nĩ kĩgongona rĩrĩa ngwĩciragia ngona nĩ kĩgongona tũratigĩte nja, na kũrĩa kĩngĩ hihi Ngai witũ egũtũteithia ũhoro wakĩo. Na nĩ kĩbatiĩ nĩ kũandũrecwo thĩinĩ wa thikũ-inĩ ici 21. Nĩ kĩbatiĩ nĩ kũandũrecwo kĩgongona gĩkĩ ona kĩo, tondũ nĩ kĩũnũhĩte mĩciĩ, nĩ kĩninĩte mĩciĩ, na nĩ ruo rũnene. Na nĩ tũbatiĩ kũhera ona atumia arĩa mananyua na athuri arĩa mananyua na matinyuaga ũmũthĩ. Roho ũcio wĩ rĩera-inĩ nĩ ũbatiĩ kũwarĩria nĩ tondũ wa ciana ciaku. Ũmũthĩ ũmanyua mehithĩte mũno. Kwanja ciana cia mapasta na mabishop. We, moĩ kwĩhitha. Matigacambithie rĩtwa inene. Ngai nĩ atũhonokerie ciana citũ kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩo rĩu. Ngai nĩ atũhonokerie arĩa tũceranĩirwo nao kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa njohi. Tondũ gĩkuo. Gwitũ gĩkuo, kwanyu gĩkuo,
wina kio ndina kio ucio ngie na kio uguo twina undu mwega na muiganu wa kwira Ngai atuohere mehia maya moriu bururi-ini uriu ni utheremete muno no na gaitonga riu icindanaga no wina njohi ya goro gukira uria ungi ino yaku iramigurite atia 130 yakwa ndiramigurite 155 na ni undu ugwikirwo social media ati njohi uyu anyua njohi ya goro gukira uyu tondu thi ni ndiu kwina uriu gwi kigongona kio riu kiarahukite na kina hinya muingi ariu na arithe witu Ngai arotuiguirira tha muno Ngai arokuiguirira tha Ngai arokuohora kioho-ini kiu kio riu Ngai aronjohora kioho-ini giki kio riu micii-ini itu Ngai aromiohora roho-ini wo riu ciana citu Ngai arociohora cioho-ini cio riu thiini wa ritwa ria Jesu aria tuciranirwo nao mohoro cioho-ini cio riu cioho-ini cia umaraya cioho-ini cia uiti wa thakame thiini wa ritwa ria Jesu ni ihumo citu ciina thina na ni tubatie guciariria na guciorota ni ihumo citu ciina thina ni ciarutirwo magongona me magigi na magongona meruo tomuthi he mutumia twaririe nake wa itura rimwe na ajira kwao andu manyuaga makaguruka na undu ucio twaria muno na njira ti uguruki muhuthu ni uguruki biu tondu marigagiriria kwiita na muteini uria guka wa wakwirire muteini wi hau nja hao niho meitagira no guka wa wari murugi munene muno wa njohi na kuire nayo anyitete uguo akiuga ni ndingitiga he nduonaga ni kuri andu makuaga gikuo kimwe thiini wa family nduonaga ni kuri andu marwaraga murimu umwe thiini wa family o uguo no uguo kigongona kia mawaganu kibuataga andu waganu umwe mugakoragwo inyuothe mwi street ni mukiendia kimwiri tata wanyu cucu wanyu ciana cianyu uguo laini uguo Ngai arotuiguirira tha Ngai witu arotuiguirira tha ariu na ari aithe witu muti ucio muti ucio ti utemu nyona ni no rio rima riciria riakwa no maundu maria njirirwo ri no rio rima riciria riakwa no maundu maria njiguire ndaigua nikianga no metigire o nao Bwana asifiwe sana ni ui ndiu kanire wamenya magongona maria njohi irutagirwo ndiu kanire wamenya njohi ndirugagwo na indo njega githe mutianona riria njohi iraitagwo bururi-ini witu wa Kenya na he mutungatiri nderire ni mwameita mweciria ni mwanina ni kumera ya mera ngira tungatiri magorete kuria njetha-ini ngimera tigai guthiururuka mukimeitaga thie ikeheri-ini tondu riu ino ni kuhandwa ya handu ikumera njohi hane ta ihonoku makijira we nding'uri nduri undu wonaga mwega umwe aranjirire nindetikirie ni kumera ya merire tondu kirabu na njigeirwo hau hakwa nja
hau hakwa nja hena irabu 5. Bwana asifiwe sana. Akijira mũrũ ithe witũ nĩ wonete kũraihu. Ngĩmera niĩ ndingimagara na inyuĩ gũthiĩ gũita njohi ĩrĩa yaitagwo. No aririkana kaũndũ kau? Ndiriga andũ makĩnyue, no niĩ ndingĩruta wĩra wa gũthiĩ kũmĩita tondũ ti niĩ ngũhagĩrĩte. Ĩno nĩ njithiranĩtie. Ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa niĩ Ngai ahete. Mwathani arogocwo. Mũndũ nĩ arute wĩra ũrĩa ahetwo na area yake, no rute wega, no rute ũũgĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magĩtũngana handũ gwĩtuĩka mũtungatĩri ũtekumĩra, ũcio ti mũndũ wa Ngai, na nĩ andũ marakenio nĩ ũrĩa wĩkuo. Na ngĩtangatha njatha-inĩ ngĩmera mimi sitakuja na sitaenda. Kũu tikuo kũmomora kĩgongona kĩa njohi. Na ndiathire, na amwe matirĩ manjarĩrio na ũmũthĩ. Rĩu nacio icio nĩ irĩkũ? Mwathani arogocwo. No ndũkanamake nĩ kwaga kwarĩrio nĩ mũndũ, tondũ we nĩ warũgama na ma yaku. As long as nĩ mũndũ ũtarakoma kanua-inĩ gake atĩ atumia nyo gũkoma njarĩ, wachana na yeye. Ni nini mbaya na wewe? Kiugo gĩgatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 12. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, ihingo ciaku ciothe cia hinya nĩ igatuĩka o ta mĩkũyũ ĩrĩ ngũyũ iria ciambĩte kwĩrua, tondũ ingĩinainio ikagwa o kanua-inĩ ka mũcirĩi. Mwathani arogocwo. Ngũyũ ici irĩkĩtie kũinainio, kwĩrua ciarĩkia kũinainio igũaga o kanua-inĩ ka mũcirĩi, tondũ nĩ njĩru na nĩ irĩkĩtie kwĩrua. Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie ũhoro wa itunda rĩa mũkũyũ. Nahum akĩaria rĩ, mũtĩ ũcio nĩ warĩ na maciaro. Ona Jona magĩtũmwo kũrĩa rĩ, mũtĩ ũcio nĩ wakoragwo na matunda. No mũthamaki wa thamaki aciarwo, ngũyũ igĩthaha. Athiĩ kũrora kana nĩ njĩru agĩkora hatirĩ, kana he kĩndũ angĩoya agĩkora hatirĩ. No nĩ tũragerekanĩrio no ũhoro wa ngũyũ irĩkĩtie kwĩrua. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũhotanĩra. Niĩ ndikũ-advertise ũthamaki wa nduma. Na ndũgatuĩke wa kwanĩrĩra mbara iria ũramenya ndũngĩtoria na itithiraga ũrĩa andũ meciragia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihingo ciaku ciothe cia hinya nĩ igatuĩka o ta mĩkũyũ ĩrĩ ngũyũ iria ciambĩte kwĩrua. Ihingo ciaku ici wonaga ci cia hinya rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtagacitonyera. Gũtirĩ mũndũ ũtagacingĩrĩra nĩgetha ahũthie ũndũ ũyũ. Matũra macio maku wonaga me mairige rĩ, ta matangĩtonyeka na ta matingĩingĩrĩka rĩ, ihinda nĩ rĩrakinya matuĩke open, andũ othe maingĩre. Na maingĩra kuo rĩ, wakorwo ndũrĩ mũheani rĩ, kĩrĩa gĩkuo kĩrĩa gĩthito nĩkĩo gĩkũruta. Nĩ cio ngũyũ ciambe irutwo, ciambe irĩo. Na kwanja marĩa magĩthigagĩria gĩtĩ, nĩ wakĩmenya cia mũndũ mũka irĩagwo, cia mũka mũka irĩagwo na mambura. Mwathani arogocwo. Makarĩa magĩthigagĩria gĩtĩ, ngũyũ cia kĩrua, ariũ na ithe witũ.
ndona ndige kugerera njira nditandito nigetha wambe unyite nguyu ni cierua guku raturaga uhingite guku raturaga wikirite ihingo cia uhinya mekuingira ku karia kari raturaga uigite gakabuthagira hau na ndungiheana magakanywa ke fresh. Bwana asifiwe sana. Tondu ihingo ria kuinainia nguyu ici njiru ni ikinyu, ihinda ria kuinainia uthamaki uyu ni ikinyu. Bwana asifiwe sana. Na kindu kia nerua ni kugethwo kigethagwo. Wagethwo either wagethwo na njira ya waganu uria wikaga, ndakwira atiriri mundu na mwore wa ithe witu gukaingirwo kiendaga no tekwenda na iria no rikanyuo. Ngari ciaku icio tindaga wiigithitie hau ikahurithio mariba hindi yo githi kugurirwo mathanduku na maundu maria mangi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuiguirira tha. Menya ihinda ni ikinyu ria kwiririra Ngai, tondu kiria gitumaga twage kwiririra Ngai ni giguthengio moko-ini maitu. Rekei tume igongona-ini ici ciana tuoha na ciana tuthinia cia ihumo citu. Tiga gwitikira uge kwanyu ati andu marwaraga kansa magakuothe. Tiga gwitikira ati murimu ucio ni wa family. Tiga gwitikira ati kwanyu andu othe moragagwo ni njohi na baba wanyu guka wanyu cucu wanyu oragirwo ni njohi. Asa tiga gwitikira iyo tumekata. Ati nie ni ndi na uira wa gwitu wa baba wothe munyinyi, baba wa gatagati-ini, baba mukuru othe makuite ni njohi. Ona baba itu akuire ni njohi. Ona ndamaka muno ndona my brother ni anyita raini iyo ni akua ni njohi. My brother uria munyinyi ndarahota gukira haria ari ni kuimba maguru ni tondu wa uriu. Legana na maundu macio toni kigongona na ni igongona igwathika ciaririo ni ikuigua cigwathika muno. Mwathani arogocwo. Naguo ruru uyu turago hingirite wikirite ruirigo. Ihinda ni rigukinya nguyu ciirue cinainio muti igwe tunu-ini twa andu tendaga igwe. Bwana asifiwe sana. Ikagwa tunu-ini twa andu utangiciririe no maingire gwaku. Amen. Ngai witu arotuiguirira tha ariu na aria ithe witu. Ngai arotuhonokia na Ngai arotuthura na arotwamura na tutigithukanie na kigongona giki kio riu. Thu citu rekei tuone ni magongona maya marugamite mbere maria marutirwo tui na tutoi. Tondu gwikora wekoririo ciaritwo kuu gwi kigongona kiu kia uiti wa thakame, kia umaraya, kia uriu, ni gwikora wekorire kuu. Kia hoi wa mihiana no gikora kuu waciarwo ri ni ta kwa Gideon mucii. Ni gwikora wekorire mucii ucio na ndukuma kuo, kuu ni kuo tugutheria na twamure. Ngai toro tuiguirira tha. Ugikora ni waciarwo gundu gwi kigongona kia uiru. Tareke ngwirire turitho mohoro wa kigongona kia uiru ni kumaka uri maka. Bwana asifiwe sana. To kigongona kia uiru nakio ni kiherie muno na gikuite area nene muno na percentage nene muno. Na kigongona kia uiru nakio kierekagiria mundu kaburi. No uragwo ni mundu wa uiru. Mundu wa uiru no akurage. Nikio gituma wone andu magithianira mawira-ini. Mundu ucio no akugerithie ngero. Mundu ucio no agwikithie uru. No agwikirire irio thumu uri okue ndagakuone ringi. Ureciria ni andu igana mana uragwo na gya kuria na gya kunyua. Ni andu igana mana itwo thakame makoragwo makarogwo magathira. Ukaiguira ari food poisoning.
Ngai toro tuiguirira tha ni maundu maria tukoretwo maturituheire na maundu maria tukoretwo twi thiini wamo maria matumite Ngai arakario nimo tondu nimo tureka na twekorire thiini wamo ithuĩ tugithamba na tukimehumba ona nimo tuikaragira uriu niguo tuikaragira niguo twithambaga naguo Ngai arotuiguirira tha ni atumia igana manoraga athuri ao ni tondu wa tuploti ni athuri igana manoraga atumia ao ni tondu wa tuploti na tumigunda Mwathani arogocwo ni andu igana haha matangĩinũka na gakari kwao tondu konwo roho wa ũiru wambatĩre ni ũgwati ona ũgĩkoraga mũthuri ni araiguĩra mũka ũiru ona ũgĩkoraga mũtumia waku ni arakũiguĩra ũiru akĩrĩ kĩgongona kĩritũ mũno na ũgakoraga kũrabangwo maũndũ waingĩra gũgakirwo na makahonoka Bwana asifiwe sana ni kĩgongona kĩa ũiru na nginya na mangĩkweheria mangĩgũthengia ni gũthata gũthataga ũguo tiga kũmaka na igongona ici ciothe irerekeria andũ kaburi-inĩ irarigĩrĩria kaburi-inĩ githĩ ndũkwĩna kĩgongona kĩrĩa kĩarũgamire mbere ya mũndũ ũgwĩtwo Kaini ni tondu wa mũrũ wa nyina kũruta igongona rĩgetĩkĩrĩka aruta igongona rĩetĩkĩrĩka mũrũ wa nyina akĩigua ũiru akĩmenya nawe ndũnjũĩ we wanyonete ngĩhĩtũka we harĩa ngũkũnyitũkĩrie na maya makwa marĩaga ngima habiri we ni ũgwĩtĩkia na nĩ mũrũ wa nyina arehĩtĩra ni tondu wa igongona rĩake gwĩtĩkĩrĩka moko maya makwa ni marathime tiga kũigua ũiru ni moko makwa kũrathimwo tiga kũigua ũiru ni moko ma mũrũ wa nyũkwa kũrathimwo akehokerwo biacara ya kwendia nyeni ĩkamũtongia Bwana asifiwe sana ni roho mũru Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩ ithe witũ andũ matige kũria thĩna ũroima nako ũiru wĩ kĩhumo-inĩ kĩu gĩaku na nĩkĩo tũroigire nĩ tũgwĩtigithũkania na maũndũ maya nĩ tũgwĩtigithũkania namo ureciria nĩ andũ aigana mana kũigĩrĩra kĩgenyo atĩ ũhoyaga Saitani nĩ roho wa ũiru ũyũ ahoyaga ngoma na arĩa marutaga ũhoro ũcio na njomenya nĩ andũ magũkuhĩrĩirie mũno ũkarigwo ngoma agĩire ciringirĩ na thahabu na fedha nĩ cia baba witũ Bwana asifiwe sana ngoma ndarĩ kĩndũ gĩake rĩu aramakio nĩ kĩrĩa aramakio nĩ kabit kau ũragũrire kau nĩko karatũma gũtuĩke ũhoyaga ngoma we na ndeto ici itambaga raithi gũkĩra ciokĩrwo nĩ ũrahonokire ciohoi wa ngoma nĩ itambaga raithi gũkĩra ciokĩrwo ng'ania nĩ arahonokire nĩ ũthũ ũrũgamaga nĩ kĩgongona kĩu kĩrũgamaga Ngai arotũiguĩrĩra tha ndungata cia Ngai ũkeragwo kĩũndũ nginya ũkamakaga Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndiũĩ kana inyuĩ mwĩ na kũu nja ya bũrũri nĩ mwĩragwo mũhoyaga ngoma wakĩra mamu wanyu kanyũmba kega nĩ Saitani ũrahoire ndĩndia kũrĩ na nĩ kwĩ my cousin woigĩte nĩ hoyaga ngoma na gĩũka kũngeithia nyihĩtie hau Mwathani arogocwo mũrũ ithe witũ ndungata ya ngombo ya wĩra wa Ngai gĩthũri gĩkĩ komere to tũrĩ ahonoku ngĩmwĩra cindwe nũ ũyũ
utarutaga maitho gikatia God child. Bwana asifiwe sana. Tondu uhingo ucio wiho niĩ ndingĩgũtigĩra hau nĩ ngũkũhe ũhoro. No nginya njarĩrĩrie thamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ wagu. Jesu erirwo ti ithuĩ mbere. Jesu erirwo rutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli, akĩmera atĩrĩrĩ, ingĩkorwo niĩ ndutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli rĩ, nao ariũ anyu kaĩ magĩcirutaga na hinya wao? Githĩ ndarĩrĩirie thamaki ũrĩa wĩ wake? Ti werwo atĩ wa ngoma wambĩrĩrie kũrĩra, arahũka ndũkoe banga, moere kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩkũ gũkũ gwatuĩkire Ngai ndarĩ kĩndũ gĩake? Nũ ũyũ wathomithirie andũ ũũ? Githĩ ti Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa ugĩte kana ti Ngai ũcio arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ? Akĩrathima wĩra wa moko maitũ, githĩ ti kĩrĩko arahingia? Githĩ ti kiugo gĩake kĩrahinga? Ngai witũ atakĩrĩ mũrĩa ng'ũrũ. Bwana asifiwe sana. Andũ maigagĩrĩrwo igenyo, ũgakorwo ũbandĩkirwo maũndũ nginya ũkamakaga. No Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Na your cousins nĩ ũru. Kwanja ũkorwo mũthomete nao na nĩ warĩmagia kwao, ũhane ta ũramakĩra. Kũgũthwo ĩ, rĩu nĩ makũĩ wega. Na akĩheana ũhoro ũcio aheanaga agĩitaga mata haha, akĩinainaga iromo nĩ kũrakara nĩgetha andũ metĩkie. Nĩ ũyũ ũcio nĩ my first cousin we, nĩ ũĩ njũĩ kwao ũũ. Ndakwĩra ona kwĩ mũthenya okire ngĩona rũhuhu rwahĩtũka, ngĩmenya nĩ ruo rũmũtongoragia. Ithuĩ tũrĩ a Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũhingagia kiugo gĩake na ciĩranĩro ciake. Rĩu ũramakio nĩ ngari ĩtwakĩgũra ndege, ũkuga tũhoyaga kĩ? Na nĩ Ngai ũrarathima wĩra wa moko maitũ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanamakio nĩ andũ akwaria mĩario ta ĩyo, matikanatũme atĩ wĩhingĩre atĩ ũtinde ũkĩrĩra maroiga nĩngagerera hau kwanja nginyĩte na hinya wega mũno, tondũ niĩ nĩ ndĩramenya Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Mwathani arogocwo. Kwanja acio mwĩtaga first ati meet my first cousin please, agũtunya mũthuri ũrorete aya Ngai agatigwo arĩ o Ngai, agũtuĩragia mũthenya na ũtukũ. Tani ndanatuĩrio we na ngamenya ndiratuĩrio, ngakena mũno. Bwana asifiwe sana. Niĩ ona ndimakaga nĩ gũtuĩrio, tondũ we nĩwe wĩna thĩna, we ũratuĩrania. Nĩ ndĩ gwakwa ngĩrĩa ngima, ũgatuĩrio. Na nĩ ũgwati mũnene mũno. Roho ũcio wa gũtuĩria mũndũ nĩ roho wa divine, nĩ roho wa ndaimono. Mũndũ akĩrĩ mũndũ mũgima. Bwana asifiwe sana. Ngai amũririkane na amwĩke wega. Ndakwĩra nĩ mũndũ ritũ mũthuri athiaga ũhingũrĩtie maitho, ũkiugaga tamakanie ndathire kuonia mwana my first cousin mwanake ũrĩa ũrahikia. Niĩ ndiamenyire nginya na makĩheana namba cia thimũ. Mwathani arogocwo.
Ũgũtigwo hau ũkiuga Mwathani arogocwo wĩ wiki. Hitha maũndũ maku. Acha ikae hivyo. Nake makoiga na kaĩ ndwaragia maũndũ maku ndũmenyeka. Wanja ũngĩkaigua werwo no wĩ hitho nyingĩ ma ndwaragia maũndũ marĩa me maku. Ũkamenya nĩ ũngĩrarũgirio kĩndũ. Ũkoiga ngiraga mũtikanjie. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ona ndũkanamakio nĩ maruga maharagĩrĩrio ma get together. Ati tondũ waga gũthiĩ kwa family cianyu. Ati anga wagĩa thĩna. No ugaga no thĩna ũngĩũka. Mwathani arogocwo. Ati no na rĩu ndakinyitanagĩra na andũ nĩ akinyire. Ndikũnyitanĩra na waganu no hinga. Angĩkorwo nĩ waragia ndeto ciakwa njũru ũrenda njuke magongona maku maki. Ngũthaithe rĩu niĩ Githiri wa Waithĩra ngũthaithe. Tingĩgũthaitha haiya. Nĩ ndĩkĩtie gũthaithanĩrĩra wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Gũtuĩke nĩwe ngũka gũthaitha atĩ ndũkamenya atĩ tondũ wĩ wa family. Rĩu nĩ ndoimire thimo-inĩ cia Gĩkũyũ atĩ itũra rĩtienjagwo iriku na mũndũ nĩ wa nyũmba na thirikari na kanitha. Ndamenyire ndĩ wa Jesũ ndĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Amen. Rũgama wega na magũrũ maku. Kotano na Elija agĩtiganĩrio nginya nĩ athĩnjĩri Ngai. Elija atiganĩirio nginya nĩ ahunjia makanitha. Athuri a makanitha makĩmwamũka. Athamaki makĩmwamũka. Ngai akĩamũra igogo. Igogo akĩrĩtheria mũkanye. Ũyũ Ngai wa Isiraeli nĩ wa magegania. Nginya ona andũ ao matiamũririkanaga Elija. Mũigani athiĩ agakwĩra na kuo etuaga mũhoi. Etuaga mũthaithi Ngai. Ũguo nĩguo twĩragwo. Igogo rĩgĩũka rĩkuĩte mũgate na nyama na maĩ mahehu. Amen. Nake Elija akĩmenyeta ona kũrĩa nĩ ndiganĩirio nĩ andũ aitũ. Nĩ ndiganĩirio nĩ arĩa tũhoyaga nao. Nĩ ndiganĩirio nginya nĩ ariũ a nabii. Wote walikuwa wamemuacha. Bwana asifiwe sana. Ndarũthĩrĩirie mũkanye ũrĩa wakuĩte mũgate. No mũgate ũyũ akĩrĩa na Ngai agĩtigwo arĩ o Ngai. Tiga kũmakio nĩ andũ na kana nĩ anyu. Tiga kũmakio nĩ mũndũ. Niĩ ta niĩ kĩoho kĩu nĩ ndohorirwo gĩa kũmakagio nĩ andũ ũrĩa mariuga ũrĩa marĩka sauri yao. Bwana asifiwe sana. Bata mũnene nĩ igũrũ rĩkorwo rĩgĩkenio nĩ niĩ. Nĩ Ngai ũrĩa wanjĩtire akorwo agĩkenio nĩ niĩ. Na wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai ngorwo ngĩũruta ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Hetwo wĩra wa ku encourage mũndũ kĩanda-inĩ gĩa kũrĩrĩra warĩkia rĩ. Tũhoe ũhoro ũthire. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Angĩ nginya nĩo mathiaga ũgo-inĩ nĩgetha makũharaganio thire. Angĩ manyitanaga na ndimenyaga ndikanĩrwo na mũndũ ũthiaga ũgo-inĩ mwerũ. Ni andũ arĩa nyonete njũ aingĩ mathiaga ũgo-inĩ nĩ iruci. Mahana tũmũru tũiho tũmũ mairaga ona ararĩ mwerũ ũkona nĩ acenjia nĩ agariri nĩ ambĩrĩria kũira na gũkũra. Alafu harĩ andũ makũnjaga maitho. Ũramũrora ũguo ũkarigagwo ũyũ no mũtumia ũrĩa ndoĩ wa my brother. Ũyũ no mũtumia ũrĩa ndoĩ wa my cousin. Ũyũ ndo my cousin. Airĩte agakũra ahana ta arwarire. Nĩ ũrogi wa kũraga. Ũrocoka kũrĩa umĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga kũmaka. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Wĩhande watua gũtuĩka mũndũ rũmeki. Watua gũtuĩka mũtumia tuĩka mũtumia ki. Tiga ũtindaga ũgĩtangatangwo nĩ andũ. Makio nĩ kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ũrĩa gĩgũkinyĩra ndũrĩrĩ. Na nĩkĩo wonaga gũtiĩragwo ũhoro ũyũ wĩragwo wambe ũkinyĩre ndũrĩrĩ. Tondũ harĩ niĩ rĩ ndũrĩrĩ nĩ nakũu nja. Ngai arotũiguĩrĩra tha.
ciaigua ciagarũrũka ciahonoka rĩ, we nĩ ũkona Ngai. Ndĩciragia ũhoro wa ũiru, ngaigua tha nyingĩ mũno. Ngaigua tha nyingĩ mũno. Na wifi yako ni baraka yangu. Uguo thiĩ na mbere na kũigua ũiru, na niĩ thiĩ na mbere na kwĩyambarĩrio nĩ Ngai ũrĩa ũrathimaga wĩra wa moko maitũ. Ngai ũrutaga thĩni rũkũngũ-inĩ, agatũma marĩanĩre metha ĩmwe na nene. Kwanyu to gũkorwo ndwecirĩtio no ũkinye hau, ona ndũngĩathurirwo. Nĩwona nginya na mĩcemanio-inĩ ya mĩbira ĩrĩa twahũraga twĩ tũhĩĩ tũnini, ndũngĩathurirwo ũthondeke mĩbira ĩyo, tondũ hatirĩ ũndũ ũhana. No igũrũ nĩ rĩkoragwo rĩkũĩ, igũrũ nĩ rĩkoragwo rĩgĩkũririkana. Amen. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13 thĩinĩ wa Nahum 3. Atĩrĩrĩ, andũ aku arĩa marĩ thĩinĩ waku mahana o ta andũ anja, nacio ihingo cia bũrũri waku nĩ kũhingũrwo ihingũrĩirwo, thũ ciaku o kũhingũrĩrwo biũ, nayo mĩgĩko yacio nĩ ninĩtwo nĩ mwaki. Mĩgĩko yacio ĩrĩa ĩrũgamĩtie ihingo icio nĩ ninĩtwo nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ. Ũguo nĩguo thaburi ĩroiga. Ngai witũ arotwarana hamwe na ithuĩ, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ egũtũtigithũkania na thũ cia maroho maitũ. Ngai nĩ egũtũtigithũkania na thũ ici iragiria twaranĩrie na Ngai. Ngai nĩ egũtũtigithũkania na thũ ici irakarĩtio nĩwe. Cioho ici tugire nĩcio thũ citũ. Ũiti ũyũ wa thakame tugire nĩguo thũ citũ. Ũragani ũyũ tugire nĩguo thũ itũ nene mũnene. Ũiru ũyũ tugire no thũ. Bwana asifiwe sana. Ũrĩu tugire no thũ. Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ arogũtigithũkania na maũndũ maya mothe. Ngai witũ arodigithũkania na maũndũ maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Harĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai nĩ haraihu, wĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, wĩna ũndũ wa gũtũma wĩre Ngai nĩ wega, ĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ĩra Ngai njohora igongona-inĩ ici cia ũiti wa thakame, igongona-inĩ ici cia ũragani, igongona-inĩ ici cia ũhoi wa mĩhianano iria ũkorete kwanyu mũciĩ. Andũ angĩ matibataraga gũthiĩ gwetha saitani kwa neighbor, saitani kwao, saitani wa ũragani kwao, ndabataraga gũthiĩ gwetha saitani hau ha neighbor. Andũ angĩ matibataraga gũthiĩ gwetha saitani wa ũrĩu na hau ha neighbor, saitani wa ũrĩu kũu kwao. Andũ aingĩ matirabatara gũthiĩ gwetha saitani wa ũmaraya na hau nja, saitani wa ũmaraya hau hao. Bwana asifiwe sana. Ndũrabatara gũthiĩ gũthoma ũhoro wa saitani wa ũiru na hau nja, saitani wa ũiru kũu kwanyu. Ũguo noguo Isaka aciarirwo kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu, akorire kwao kũrĩ ũthingu. No ũthingu ũcio Isaka gũtirĩ handũ twĩragwo Isaka agĩka, tiga kũrĩa athire kũhingũria ithima mũno. No ririkane Isaka atũire arĩrĩire ũthingu wa ithe. Waciarwo kwanyu kũrĩ ũthingu gũtũũra ũthingu-inĩ. Waciarwo kĩgongona-inĩ kĩa njohi, menyerera na ume thĩinĩ wakĩo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũngĩciarwo kwanyu gwĩcuma ũkũraga ũĩ kũmĩrutithia wĩra. Ũguo na nĩ ũhoro ũkorwo nĩ ũhũthũ ũkorwo wĩka mũndũ mũgo kanini. Githĩ ndirakwĩrire andũ acio nĩo mekagĩrĩra andũ mĩcere na gũkũ kĩrĩa-inĩ, irabu-inĩ, tondũ aciarĩtwo kwao gwĩ tũndũ tũu tuogo na ũragũri.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tumĩte cioho-inĩ icio, nĩ tuohoretwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ ũhoti, nĩ tuohoretwo nĩ guoko kwa Jesu witũ. Thakame ya Jesu nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria. Ũrĩa Githiri mekaga na kũu niĩ ndigwĩka, ũrĩa Mĩrĩ Kaguma mekaga na kũu na Ellen Mũcene we ndũgeke guo, ũrĩa Samuel Gĩtaũ ũcio tuĩtwo ndũgeke ũrĩa ekaga, Milika Gĩtaũ ũcio tuĩtwo, Milika ũcio tuĩtwo ndũgeke ũrĩa ekaga. Wĩtigithũkanie na maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ mwamũre na tũtheretie marĩtwa maitũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũtikũrakaria Ngai witũ. Tũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai witũ mpaka mwisho wa dahari katika jina la Yesu Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ kĩa mwathani witũ Jesu Kristo, tondũ ithuĩ nĩ tũmenyete na nĩ tũthurĩtwo na nĩ twamũrĩtwo. Bwana asifiwe sana. Wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte, ũtugi wa Ngai nĩ ũtũiganĩte, hinya wa Ngai nĩ ũtũiganĩte. Bwana asifiwe sana. Iganwo nĩ wega wa Ngai, iganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Yes, Peter Kimani aroiga we are protected in Jesus name. Yes, we are. Na nĩ ũĩ nĩguo nĩ ũĩ ũguo nĩguo gũgũikara. Ũgũikara wĩ mũrathime, ũgũikara ũkĩgocaga Ngai, ũgũikara wĩ grounded wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, thĩinĩ kĩendaga na ĩtekwenda, kĩhumo gĩaku gĩkĩendaga na gĩtekwenda. Na nĩkĩo tũramarĩria maroho macio matigakore nginya ciana citũ. Ithuĩ nĩ twatheririo na thakame ya Jesu Kristo. No ririkano na Ibrahimu arĩ mũthingu, no mũgambo ũrĩa arekirie nĩ wakinyĩrĩire ya Isaka. Atĩ Sara rĩ, ũyũ nĩ mwarĩ wa maitũ, na Ibrahimu arĩ ithe wa ũthingu, arĩ ngwatanĩro njega mũno na Ngai. Mũgambo ũcio ũgĩkinyĩra mũndũ gwĩtwo Isaka, Rebeka, ũyũ nĩ mwarĩ o hau. Ũguo o hau tuohoreirwo, tũgĩtigithũkanio na ũmaraya na ũici na ũiti wa thakame, no hoi wa mĩhianano, noho ciana citũ ikuohorerwo. Na tondũ maroho maya merĩera-inĩ nĩ ihinda rĩa gũthara ciana, tondũ rĩu nĩ tũhĩgĩte na nĩ tũmenyete ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũhĩgĩte na nĩ tũmenyete ũndũ ũngĩ, nĩ tũtaũkĩtwo nĩ Ngai na tũkamenya ĩno mĩgambo no nginya tũmĩarĩrie. Mĩgambo ĩrĩa twaragia tũrĩ arĩu, mĩgambo ĩrĩa twaragia twĩ ũmaraya-inĩ, tũrĩ ũragani-inĩ, no nginya tũmĩarĩrie rĩera-inĩ, tũmĩra na mĩgambo ĩno mũthikĩrĩrie. Twamũraganga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mũtigũkinyĩrĩra ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twathara ciana citũ mĩgambo-inĩ ĩno, maroho-inĩ maya, igongona-inĩ ici, na twacihanda kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Thayũ na ũnene wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Hinya na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Jehova tũgitĩre no tũrũĩrĩre, na kiugo gĩaku gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakinya hau kamũra-inĩ ga 13 na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma Hwa-ini thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ ũtungata ũrĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai, na tũkaũheo nĩgetha tũtungatĩre andũ a Ngai, twarĩrie kiugo kĩa Ngai, twĩtie andũ thamaki-inĩ wa Ngai, nĩgetha tũgatũrania na Jesu witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũtuga na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe marutĩte indo ciao kiumia gĩkĩ, na arĩa othe marutĩte indo ciao arĩ gĩcunjĩ gĩa 10, arĩ magongona ma mĩthemba ĩtiganĩte. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega.
aria mahuthirite thimu ici ciakwa, aria mahuthirite paybill number, Ngai amurathime na mwike wega na mutoranirie. Thayo na utugi wa Ngai iroikara hamwe na inyuĩ, na wihokeku wa Ngai witu uroikara hamwe na inyuĩ. Kiugo kia Ngai kiromutongoria muthenya na utuku, na murotongorio ni Roho Mutheru wa Ngai akimuruta na akimuthomithia maundu maria matari hindi mategukinya na maria matari hindi tutekumona thiini wa ritwa ria Jesu. Rucio tutungane njatha-ini aria Ngai witu ekuohora ni tondu wa igongona ria Pastor Lucy Njoki wa Mwaura, tukimwamura na tukimuitiriria maguta nigetha atuike pastor na akorwo ari ordained pastor, na Ngai atuonekanira igongona-ini riri, na Ngai atuhithe igongona-ini riri thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Bye bye. Good night. Yesu mwega na mutugi, muigwatha na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Sayuni. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Jesu okire atuike njira, mutharaba utuike ngathi, nayo thakame tigiti ya gugutwara matu-ini. Twaguthaitha Ngai utue ngoro njororo ta nyama, niguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Iria ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage akuhuruka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha
njorojorora ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ya kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ya kũhurũka. Nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ya kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ya kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njorora ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ya kũhurũka.